Mũngĩthiĩ korwo mwaciona mĩtambo-inĩ, ũgũtũkora haha tũkĩina nyĩmbo tũgĩthiũrũrũka hĩndĩ ya Christmas. Ũguo ndĩramũ celebrate mĩaka ĩyo tũkoretwo nake ĩyo 47 atũra ũrĩa arendaga. Na hĩndĩ ciothe anjĩraga tukure maisha sawa sawa, tupambane sawa sawa. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ ihinda rĩu atũhe, na ndĩmwĩre twĩ hamwe mũno na mũtũhoere na sauti citũ nĩ cikũiguĩka wĩra ũthiaga Ngai cigĩkuo. Nĩ ngatho. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũkumie nĩ Yesu Kristo. Ona gũtariĩ ũguo tũrauga Ngai nĩ mwega. Niĩ harĩ marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ wa Francis kana Mheshimiwa Wanjikũ wa Francis. Arĩa manjiguaga Inooro-inĩ mĩaka ya tene kuma mwaka wa 2007 nginya 2017 ndamemerekagia hamwe na my brother Kĩhara wa Gathua. Ngĩenda kũheana rũgano rwakwa na my brother tũreretwo hamwe tondũ nĩwe mũkũrũ harĩ anake agacokerwo nĩ catechist wa ihenya nani ngacoka ngauma kĩhara hau thutha. Ingĩtua kũheana rũgano rwakwa na kĩhara tũkũrĩte ta mahatha tũkĩererwo nĩ daddy na mami na mũirĩtu akũrĩire gatagatĩ ka imwana igĩrĩ ngwĩciria nĩkĩo ndagĩire na courage tondũ gũtirĩ ũndũ niĩ ũkoragwo ũkĩmakia kana ũkĩhe kĩeha. Ndathomire ndarĩkia form 4 thĩinĩ wa Gataragwa Girls High School. Ndokire na ngĩambia kwĩrĩmithia mboga hau mũgũnda ũcio wĩ hau mwena ũcio. Kĩhara nĩokire na akĩra mami, ndikwenda cikũ mĩtugo ĩno ũrenda kwambĩrĩria gũkũ, ũyũ nĩaume gũkũ athiĩ agathome. Tondũ ambia gũthũkũma kuona mbeca arĩ mũnini nĩakũriganĩrwo nĩ maica marĩa angĩhota kwĩbanga. Kĩhara nĩacukumire daddy na mami na ngĩtwarwo cukuru ya ũmemerekia o kũrĩa Kĩhara athomagĩra CICT na ngĩthiĩ ngĩthoma kuma mwaka wa 2003 nginya 2005. Kĩhara nĩokaga kũndora, nĩokaga kũnjerera. Na Kĩhara witũ to niĩ nyiki anyitĩte guoko nĩ ciana citũ ciothe. Ndaingĩra thĩinĩ wa cukuru wa communication, Kĩhara witũ arĩ mũtongoria thĩinĩ wa communication, nani ndathire nyingĩrĩte makinya-inĩ make ndĩ mũirĩtu mũnini, ngĩheo ũtongoria wa gũkorwo ngĩrũgamĩrĩra hostels iria ciakoragwo cirĩ thĩinĩ wa communication schools. Ndarĩkia college yakwa ya CICT, nĩndaterethire hanini, na daddy nĩoĩ ũguo. Nĩ ũndũ wa kumanga gĩcagi ndĩ very naive, ndahĩngĩcirwo ũguo nĩ mũtũrĩre na ngĩtuĩka wa gũtuĩka mũndũ mũritũ. Na Kĩhara hĩndĩ ĩyo nĩ connectĩte thiĩ thĩinĩ wa KBC o kũrĩa Kĩhara aumĩte. Mathiĩ kũndĩhĩra na daddy ndamerire tigai kũndĩhĩra tondũ ndamenyaga Kĩhara amenya ũrĩa hana na ahũthĩre mbeca ciao na daddy ũru nĩ ngũhamurithio. So ũrĩa Kĩhara ekire erire mami uma Kamĩrũri ũkĩ ũgĩre cikũ o kũu ararĩmaga ambe athiĩ aikare ambe arere mwana. Na so nĩguo mami ekire na daddy ndangĩririkana na tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na ndiarĩ na thimũ twahũthagĩra simu ya jamii daddy oka ndambire ngĩhũra kona tondũ twaikaraga kũndũ kũmwe niĩ na Kĩhara na my brother Menja. Daddy okaga o hwainĩ o hwainĩ na kiro ya nyama agoka agatũrugĩra tũrĩ imũndũ nene na kĩroko agoka na mũgate na marigũ agatũthondekera breakfast. That is our dad. Nderwo ngĩrwo mũciĩ ndamenyire niĩ mũciĩ ndireka atĩa ndiroka. So twakinya taũni ya Nyĩrĩ, Martin hĩndĩ ĩno mararia na mami, akoria mami, Shikũ nĩ mũkinyire? Niĩ ndakinya stage ya Nyĩrĩ, ndarĩ na ciringi 100, na ithe wa mwene mwana aikaraga taũni. Ndahakire o ikanga na ciringi icio 100, ngĩkonyora ngĩũra, ngĩthiĩ kũrĩ ithe wa mwana. Ndakĩrerire kĩhũni gĩakwa nĩkĩo Mark Fidel, the president wa The Lasare School, ũcio ũgũthomaga tributary my son ũcio uma mũraihu. Na Kĩhara nĩ acokire gũkĩgĩa na position thĩinĩ wa Royal Media Services Inooro FM mwaka wa 2007. Nĩ anjũririe, Shikũ rĩu ũrona atĩa? Na tondũ ndahĩtũkĩte wega thĩinĩ wa communication school akĩnjĩtia certificate ciakwa na ihenya mũno. Na ngĩcitũma na G4S na ngĩoywo thĩinĩ wa Royal Media Services ta correspondent wa Inooro. Na rũgano rwakwa rwa mbere ndaheirwo rwa gwĩka the late Archbishop Kĩrĩma. Na nderwo nyandĩke Gĩkũyũ nĩ ndaremirwo tondũ ndiathomaga Gĩkũyũ. Ndandĩka rũgano Kĩhara anjĩrire, Boss, nĩ kũgũra ũkũgũra wathiomo mũkinyu kana thikagĩrĩrie radio cia Gĩkũyũ menye o radio o every media houses nĩ ĩrĩ the way of reporting. So ndakĩgũrire ka radio ndatũraga thikagĩrĩria. And those who know me, I'm happy nĩ kuona atongoria me haha, kina Mheshimiwa Kokoriko, Mheshimiwa Thuo Mathenge, Mheshimiwa Speaker. Nĩ moĩ Wanjikũ wa Inooro, Wanjikũ wa Francis, ndathikagĩrĩrio mũno mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Na nĩ ndaumaga thĩinĩ wa Nyĩrĩ kaunti tũgathiĩ program ya gũkera na Ndiritu wa Ihũra na arĩ harĩa. A Wanjikũ wa Njũgũna na Waithera Mũithera nĩ manjũĩ wĩra ũrĩa ndarutire. Na ndiĩkaga ũguo nĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ my brother nĩ anjĩraga, Shiko, I've given you wings to fly, go and fly. Na nĩguo ndekire na ndiaconorithirie my brother. Hĩndĩ ĩrĩa guokire maũndũ ma ũteti nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ kũmemerekia maũndũ megiĩ Nyĩrĩ, Ndorotirwo kana angĩkorwo ndi ũmwe wa ku apply nomination thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee, na ngĩra my brother Kĩhara Martin nĩ ndaruta wĩra thĩinĩ wa mĩaka 10 thĩinĩ wa Royal Media Services, na ndĩreciria nĩ wega thiĩ ngatungate ũteti-inĩ. Akĩnjĩra, "Cikũ, ndakwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ mweke ndakũheire wa kwĩyaka na gwaka rĩtwa. Kĩrĩa itagwĩtĩkĩra nĩ ũthiĩ kũndũ ũramenya ndũkũhota." Airĩtu me haha, mheshimiwa Nyawĩra wa Jubilee nĩoĩ nomination ndĩarĩ kaũndũ kanini, na my brother Kĩhara nĩabuatagĩrĩra how the nominations were going. Na Ngai nĩ mwega, Wanjikũ wa Gathua o gũkũ mũraigua karũhuho ga kamĩrũri, karũhuho gakwambĩte kũhuruta na gakamakia andũ. Ndatuĩkire ũmwe wa kũnominĩtwo na kuorotwo gũtongoria atumia thĩinĩ wa county assembly ya Nyĩrĩ, kũrĩa ndĩratungatire kuma mwaka wa 2017 kinya mwaka wa 2022. Tũgĩcoka tũkĩhagũrwo nĩ thirikari ya UDA tondũ ndarũgamĩte gũkũ thĩinĩ wa Mũgũnda Ward. Njuge nĩ ndarũgamĩte gũthurwo gũkũ thĩinĩ wa Mũgũnda Ward, na my brother tuokaga nake, na hĩndĩ ĩrĩa kura ciatarirwo, tondũ andũ a Jubilee gũtirĩ mũndũ wonire gĩtĩ ona ũmwe, na mheshimiwa Kagucia nĩ anjĩraga, "Wanjikũ, ndũbataire gũkorwo wĩ mwena ũcio," no Kĩhara akanjĩra, "Wĩna system, wĩyũmĩrĩrie." No nĩ twakĩũmbũrirwo gũkũ, ndeto gũciũmbũrane, twambũrũrirwo tũinũkĩtio. Na that morning, that ũtukũ kura ciatarwo, mami no kũrĩra arĩraga, na my sisters, akina Wairimũ, akina Karĩ, akina Kũi, no kũrĩra marĩraga. Mami kĩroko akĩmũhorera, akĩmũria atĩrĩrĩ, "Kũrĩ mũndũ warĩtie na Mũhesh? Kũrĩ mũndũ warĩtie na Cikũ? Mwarĩrĩi tondũ ti kwega." Kĩ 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 Kĩhara okire gwakwa, and the wife can attest to this, Janet mwĩna Njambi nĩ mũĩ Kĩhara ndangĩrahĩtũkire Nyĩrĩ atokĩire gwakwa. Akinya, maybe okorwo nĩ kangoco arambagia kũhũrĩra, akanjĩra, "Ndonga cia Nyĩrĩ mwĩkũ? Nĩkũ tũgũthiĩ gũcina nyama?" So no njuge ithuĩ nĩ tũrĩirwo na ciana citũ ciothe. Mami atũciarĩte tũrĩ aingĩ. Baba augaga nĩ timu yake ya mũbira, ciana 10 na the 11 ahurũkĩte harĩa tũhĩtũkĩire makinya-inĩ ma Kĩhara. Na hĩndĩ ĩno akinyire kũrwara, ndiarĩ Kenya, ndathiĩte Uganda, ndathiĩte o gatiribũ kidogo, no ndiamenyaga nĩ mũrwaru. Nĩ mbica nĩ kũrĩa ndoririe kaĩ Professor Ngũgĩ Njoroge apacĩte nake. Martin agĩtũikĩria mbica ena nyamũ cia kũhuhia na agĩtwĩra ndaraigua wega. Nĩ ndoire ikinya na ihenya na ngĩũka, ngĩthiĩ ngĩmũkora gwake Membli, na ndakora size yake ũrĩa ahanaga. My sister ũcio makĩnjĩra, "Cikuoka ndũkarĩre nĩ ũrĩa Martin ahuana." Ndathiĩ nĩ ndakorire mũndũ mũceke mũno na mũndũ wainainaga moko na nĩ athithinaga mũno na ndahotaga, yani ndarĩ na strength. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "We tiga kũndora ũguo ũrandora, nawe no ũcoke na Nyĩrĩ, tondũ nĩoririe nĩ wanjĩra nĩ mũrwaru na ndoka kũmuona nĩkĩ?" Ndamerire mena Njambi, ngĩmera ndamũhe thikũ 3 gũthondekithia Martin. Na Njambi akĩnjĩra nĩ tũthiĩte makinya maigana ũna na nĩ tũracoka another review thĩinĩ wa Kenyatta National Hospital, tondũ tũtiaiganĩrĩte na KU referral. Mathiĩ Kenyatta National Hospital, akĩhũrwo mbica ingĩ nyingĩ mũno cia gĩthũri gĩake na makĩmũhe ndawa. Akĩrwo ambe anyue ndawa, tondũ kũrĩ test twendaga Martin ekwo. Akĩrwo ambe aheo ndawa, omĩrĩrie etereirie test ĩyo ĩngĩ. Niĩ ndiaiganĩrire, tondũ ndamenyaga Martin witũ nĩ wa kwĩyũmia na nĩ mũndũ wĩhithaga mũno, na mbica ĩrĩa ndamuonire nayo nĩ ndamakire mũno. So what I did, ndahũrĩire Waihũra wa Inoro, Wanjikũ wa Njũgũna, Venasio na Iprimanto nĩ Mũgo, ngĩmera nduĩra, tondũ nĩguo mamwĩtaga na arĩa angĩ marĩtwa mametanaga media-inĩ. Ngĩmera Martin witũ ndaraigua wega. Wanjikũ wa Njũgũna akĩnjĩra, "Ndũgũtwĩra Martin ndaraigua wega no ũrĩ o Nyĩrĩ, so nĩ ũke tũbangane tũmenye tũgũtwara Martin thibitarĩ." Hĩndĩ ĩyo Martin nĩ ambĩte agathiĩ kũrĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ Janet. So nĩ tuoyanire niĩ na Waihũra na Venasio, tũgĩthiĩ kwa Martin, I think kwarĩ kĩndũ mweri na 20 20th, na tũkĩhũra thimũ thibitarĩ nene ya KU referral, tũgĩconnect ũrĩa Martin agũthiĩ. Na Waihũra akĩnjĩra, "Tondũ Martin nĩ akũrega kũadmit na ti mwega, we ũthiĩ wambĩrĩirie channel na process ya kũmwadmitithia." Niĩ ndoyanire na my brother, tondũ tũkĩendanĩte mũno, ngĩmũhenia, ngĩmwĩra twathiĩ kuona pulmonologist waku wetagwo Masud. Ngĩmũhenia twathiĩ kuona Dr. Rashid, no twathiĩ kwa emergency, twatũmirwo kwa emergency na ihenya. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, "We wandehe gũkũ nĩkĩ? Niĩ ndiũkaga gũkũ." No ndamenyaga ndoka kũmũrehe ndĩmwadmitithie. So ndagĩtarĩ mamũthima weight, makĩona nĩ atete weight mũno. Athimwo temperature yarĩ igũrũ mũno na nĩ ainainaga. So athire oetwo direct na my brother akĩadmitwo. That was on 21st, na kuma hĩndĩ ĩyo my brother ndaumire gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Nĩ twacugurikire mũno, tondũ nĩ hakinyire handũ thakame yake ya platelets agĩkoma yarĩ 156, ĩgĩikũrũka ĩgĩtuĩka 56. Wambui wa Mũturi akĩnjĩra, wa Inooro TV akĩnjĩra, angĩkorwo mwĩrwo thakame yake ĩkinyĩte hau, no nginya mwĩke mobilization, mwethere your brother thakame. Ngĩmwĩra kĩhara witũ angĩ cia kũigua nĩ tũrekĩra maũndũ make thĩinĩ wa social media, nĩ akũmaka na nĩ akũrakara mũno. Ndagĩtarĩ magĩtwa device, magĩtwĩra thakame ĩrĩa tũrabatara ya Martin wanyu ti thakame oro ũguo, so thiĩ mwethe andũ mũke twĩheane. Njokerie ngatho all the media houses, Kameme, Inoro, Coro, Kĩhoto FM, nĩ matwĩkĩrire maũndũ ma my brother, na tũkĩgĩa na andũ aingĩ merutire gũka kũheana thakame, andũ aingĩ, andũ aingĩ, andũ aingĩ. No arĩa mahĩtũkaga toguo mwĩrwo nĩ Dickson Ndirango marĩ andũ anini mũno, tondũ thakame ĩyo ti thakame ĩyo tũrewanga. No mũndũ, no nginya mũndũ akorwo atanyuĩte njohi, ũkorwo ũtanyuĩte ndawa, maũndũ maingĩ. So nĩ andũ anini mũno mahĩtũkaga, na andũ nĩ merutĩire mũno kũhonokia muoyo wa my brother. No tuge Ngai ekaga kwenda gwake, tondũ my brother ndanarwara ihinda iraihu, arwara kĩndũ mweri ũmwe na kĩndũ. Twageririe kũng'ang'ana nake, na niĩ nĩ ndakorirwo hau, ndatũraga Nairobi na ndĩkĩrĩ na mwana, so ndĩraumaga Nyĩrĩ, ngathiĩ ngaikara Nairobi nake, ngacoka ngacoka. Na hĩndĩ ĩyo ambie kũhatĩrĩrĩka nĩ mwĩrĩ, ndakorirwo hĩndĩ batha kĩarie auma kũmũhaka maguta, agĩtũria na gĩthũngũ mũnyĩrĩ wire kana nĩ tũĩ kũramaanisha atĩa. Ngĩmwĩra nĩ sacrament ya ũhonio na gũkũhe hinya. Akĩnjia, "Ciku, tiga kwĩhenia, it is a high time to accept nĩ gũthiĩ arathiĩ na twambie kwĩra andũ." Na akĩnjĩra, "Cikũ, mathiko makwa mũkambie kũbanga ona Monday." Nĩ ndamakire mũno na ngĩra Wanjikũ wa Njũgũna atĩ niĩ ndiriũkaga kũrora Martin, tondũ hingo ciothe ndoka kũrora Martin ahana tarĩ ndeto araheaga cia kũnjĩra maũndũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ na mũthuri wa Mebri wĩtagwo Runyenjes wa mwaki wao. Martin akĩnjĩra, "Cikũ, kamĩtĩ nĩ igĩrĩ," o arĩ kũbogotha-inĩ gwake akĩnjĩra, "Cikũ, kamĩtĩ nĩ igĩrĩ iria igatongoria maũndũ makwa, ya Mebri nĩyo wĩnayo." Na akĩnjĩra, "Cikũ, nĩyo maũndũ makwa ũrĩa mabangagwo." Ngĩmũria, "No ngwetere marĩtwa ma andũ a Mebri arĩa ũngĩenda magũtonga?" Akĩnjĩra, "Aca, we menya thiĩ ũkabange maũndũ." That was on a Wednesday. Thursday ngĩcoka ngĩmũrokera, ngĩmũkora. Twarĩ na Robert, ndiũĩ kana andũ acio mwaki me gũkũ, Robert wa mwaki wa Mebli. Kĩhara akĩnjĩra, "Cikũ, nyũmba yakwa nĩ ndĩku." Ngĩmũria atĩrĩrĩ, "Nyũmba ĩngĩ aka gĩcagi?" Ngĩmũria, "Nyũmba ya gĩcagi kana ĩrĩkũ?" Akĩnjĩra, "Ĩhĩ, we ndũrona signal, mũciĩ wakwa nĩ mũrĩku, na kĩrĩa ndagũtigĩra, ndagũtigĩra ũhoyagĩre mũciĩ ũcio." Robert nĩ ndamũririe, ngĩmũria atĩrĩrĩ, "My brother aranjĩra ũguo nĩkĩ?" Nake akĩnjĩra atĩrĩ, "Ĩhĩ, kĩhara kũrĩa maraikaraga rĩ, nĩ marathamire, nĩkuo arakwĩra wĩke atĩa, ũmũhoere." Ngĩona nake nĩ atuĩka confused. Na those were the last words iria my brother kĩhara anjĩrire cia kũnjĩra nyũmba yake nĩ ndĩku na signal nĩ aramĩona na mũciĩ wake nĩ mũnene. Njuge ithuĩ nĩ tũtigĩtwo na nĩ tũrĩirwo nĩ irigithathi rĩa maitũ, mwanake ũtũnyitĩte, mwanake ũratwendete. He was our, ndũngĩrathakire na ithuĩ airĩtu a Gathua. Even my brothers knows this, atĩ ndũngĩrathakire kinya na ithuĩ. My brother nĩ aratũhete gĩtĩo mũno, na andũ aingĩ nĩ maratũria ciũria. Andũ aingĩ no ona tũrĩ o gũkũ no tũraigua andũ mararia maũndũ, no rekei ndĩmwĩre, Ngai nĩwe ũheanaga muoyo, na ithuĩ ona ta thaa ici no ngwe na mũigue nĩ ndathiĩ nĩ heart attack. So ciũria icio andũ othe menacio na mareyũria, kana mũndũ ũratũria maitũ arathire kana kũrathire atĩa. Tũkuga nĩ Ngai watũheire mami na nĩ Ngai watũhete Martin, na Martin arĩkia wĩra wake na nĩ athiĩ, ithuĩ twatigwo nĩ ithuĩ twĩyũrie. Tũnganĩte haha kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno tũkiugĩra my brother ũhoro, ndanatũhitha atumia ake ũguo. Father, ũguo tumia Martin nĩ muoĩ gũtirĩ mũtumia ũhithĩtwo na thutha na ciana ciake. Andũ aingĩ no makorwo mena atumia mahithĩte mpango wa kando, no ithuĩ my brother nĩ aratuonetie na aratiga era my dad ũrĩa angĩenda atumia ake maikare na ciana ciake cikare. Twatigĩrwo thayũ nĩ my brother na gũtigũkorwo na ngucanio. Na niĩ ta mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ, oguo mami aratũtigire, tũkũrũgama na mũciĩ witũ na tũkũrũgama na baba na arĩa angĩ, na tuge Ngai ũcio ũratũheire kĩhara those 47 years amũige handũ hega, na nĩ atiga njamba, andũ mathondekete marĩtwa manene bũrũri-inĩ, na no tũgũthondeka tondũ siasa cikĩrĩ o kuo na tũrĩ o kuo siasa-inĩ, tũtiehereire gũtiga twatigire twahanda. 2027 nĩ tũroka kũgetha. Ciũmbũrane wa mũcũndũ arĩ o kuo, no ngacoka. Thank you mũno, na Ngai wa muoya mũrathime. Asante. Asante sana. Haya, thank you mũno. Na ningĩtwo Kahiũ John wa Francis. Rĩrĩ nĩ irigithathi ritũ na ĩno nĩ njamba na njorua ya mohoro. Niĩ ndinoka haha gũcakaya kĩhara, ndoka haha kũmũkũngũĩra kuona